Gwathiĩte rũtha nĩ ngũkorwo ngĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩake kĩa ũteti na twĩ thĩinĩ wa studio kwa ihinda rĩrĩ. Ndĩragũtwara kũrĩa nginya mwena wa Gatũndũ, na tũgũthiĩ kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa tũgũcemania na mũmbunge wa mwena ũcio etagwo GG Kagombe, na nĩwe tũgũkorwo nake mheshimiwa nĩgetha tũranie ciũria, tũranie mũthenya wa ira mararĩ na kĩgomano kũrĩa mwena wa Windsor, nĩkĩ mararagĩrĩria, mĩtaratara ya Kenya Kwanza mbunge-inĩ ĩhana atĩa, so far kũhana atĩa, na nĩ atĩa, na ndĩraigua kĩgomano kĩu no gĩgũthiĩ na mbere na mũthenya wa ũmũthĩ na maũndũ marĩa mangĩ makĩrĩ kuo. Na makĩria mũikari wa kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ ĩyo ya mũhuro, no nyende kĩũria gĩaku kũrĩ mheshimiwa wanyu. Namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Mheshimiwa, kũhana atĩa? Gwĩ thayũ, nĩ kwega mũno. Tũtirĩgaine. Karibu sana. Ĩ, twĩrĩgaine, ĩ, no nĩ tũronanĩte rĩngĩ, nĩ twĩrĩgaine na hĩndĩ ndĩrakuonete kĩmũrĩ, ĩ, mũkĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũkũria wa bũrũri na makĩria itanya rĩa thirikari ya Kenya Kwanza, tondũ no rĩu wĩ mũmbunge wa Kenya Kwanza. How has it been thikũ icio, nĩ tuge kĩndũ ta mĩeri ĩyo ĩigana ũna, na nĩ mũthiangĩte rĩu? Rĩu tũraria orientation nĩ yathirire, induction nĩ yathirire, rĩu nĩ wĩra. Rĩu nĩ wĩra. Nĩ gũkoretwo gwĩ kwega, nĩ ikoretwo ĩ mĩeri 3 very busy, tondũ nĩ kuoya thirikari to kũingĩra mbunge, tondũ thirikari nĩ unit ĩmwe, nĩ kĩndũ kĩmwe. Gũtarĩ na thirikari, gũtarĩ na MCAs gũtirĩ thirikari, gũtarĩ na mũmbunge gũtirĩ thirikari, gũtarĩ na cabinet secretaries thirikari ndĩ ĩrahinga, gũtarĩ na principal secretaries thirikari ndĩ ĩreka atĩa? Ĩrarĩka. Ĩrarĩka, na no wĩtigarĩte tũũndũ tũnini, no rĩu at least harĩa tũkinyĩte kuma rĩrĩa tũrehĩtithirie PSs, rĩu wĩra nĩ ũkũrutĩka. Na njuge mĩeri ĩyo ĩrarĩ mĩeri ĩrarĩ ya ihenya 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 ihenya, gũthiĩ gũthondeka, gũtoka kũharĩria kĩng'aratua, gũthondeka kĩng'aratua, nĩgetha rĩu twoka tũgĩcoka mbunge twanjĩrĩrie kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Na no ũkĩũĩ nĩ kũrakĩrĩ na challenges kidogo, tũrarĩ harĩa ũkaigua kwĩna andũ a opposition nĩ mathire igoti-inĩ, nĩ mahũthĩrire, kwĩna andũ mathire kuga maũndũ mangĩ igoti-inĩ, na maũndũ mau mothe nĩ tũkĩgereire na nĩtũrĩkanĩtie namo. Koguo rĩu thirikari nĩ njega na thirikari ĩ imara. Nĩ tũgacoka mbunge mũthenya wa kana kũrĩkia. Rũciũ oke? Aca. Kana gaka kana gakiumia kĩrĩa kĩngĩ? Kiumia gĩkĩ kĩroka. Ehe. No, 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 kana. Ũmũthĩ nĩ kerĩ. Mũthĩ nĩ kerĩ, kana gaka. Kana gaka, ĩ, nĩ tondũ ehe. Kana gaka. Nĩkĩ Nĩgetha mũracoka gwĩka? tũrĩkie he legislative, one of the things kana gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ kũrĩa Windsor. Kũrĩa Windsor nĩ tondũ thirikari tũtirarĩ na kũmenyera atĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩcemania. Noguo nĩguo thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka kĩndũ kĩrĩa wĩigua gĩgĩtwo parliamentary group meetings, nĩ mĩcemanio ya kuga atĩrĩ, ithuĩ twĩ ta thirikari rĩ, tũgũthiĩ njĩra ĩmwe hana atĩa? Na andũ methirĩtio na inyuĩ gũkũ mũkĩruta wĩra nĩ mũcemanagia rĩmwe ta Jumatatũ rũcinĩ, mũkamba kuga kiumia gĩkĩ rĩ tũgũthiĩ atĩa, na mwoka rũcinĩ wa kerĩ mũkauga atĩrĩ, ũmũthĩ tũkũruta wĩra atĩa. Thirikari hau kabere ĩrakoragwo ĩ andũ, mũndũ areka ũrĩa akwenda ena kũu, na communication ya na gũkũ, koguo kĩrĩa o mũndũ ũrĩa arenda. No kĩrĩa tũreka nĩ gũcemania tuge atĩrĩrĩ, mĩeri ĩyo 3 rĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa, ĩno ĩngĩ 3 tũrathiĩ rĩ ĩgũkorwo ĩhana atĩa, twaranĩrie nĩgetha nginya ndeto iria cirauma kũndũ gũkũ, nĩgetha nginya communication ĩkorwo ĩ ũndũ ũmwe, ĩ uniform, nĩgetha nginya direction ĩ, tondũ tugire thirikari nĩ kĩndũ kĩnene, kwĩ maũndũ mabataranagia mbunge, kwĩ maũndũ mangĩ mekagwo nĩ president, kwĩ maũndũ mangĩ mekagwo nĩ CSs, kwĩ maũndũ mangĩ mekagwo nĩ PSs, andũ acio othe. Tondũ twĩ thirikari-inĩ ĩmwe rĩ, no nginya tũkorwo tũkĩmenya direction itũ nĩ ĩrĩkũ, nĩ ĩno, na kamũhũthia nĩko kaharũrũkagia mwatũ, na andũ nĩ mendaga kũrĩkanĩra, na mwarĩkanĩra kaũndũ no nginya mũgaikara mũgĩcokanagĩria rĩngĩ, mũkoria no tũthiĩte na makinya wega, kwĩka evaluation. Noguo nĩguo tũthiĩte gwĩka Windsor, twĩke evaluation. Na nĩ ũĩ rĩu nginya standing orders nĩ ciĩtĩkĩrĩtie atĩ no mũkorwo na caucus ya kĩama political, kĩama kĩrĩa twĩtaga parliamentary gĩkinyĩtie ikĩro kana gĩkinyĩtie andũ arĩa magĩrĩire nĩgetha gĩtuĩke nĩ ya parliamentary party, gĩkoya kanya gĩgathiĩ keheri gĩkarĩkanĩra maũndũ ma kĩama kĩu, na rĩu mbunge nĩ ĩtĩkĩrĩtie atĩ ũcio nĩ ũndũ parliamentary, nĩgetha tondũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na ũramati wa bũrũri. Ĩĩ, koguo ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka. Hĩndĩ ĩno mũracemania nao, mwena wa Azimio nĩ ũrebanga. Yes. Na one of the things marenda gwĩka nĩ maũndũ marĩa mũreka rĩ, mambe matigĩrĩre atĩ nĩ mamũiga on your toes. Mũra welcome atĩa kana mũroya itua rĩrĩ rĩa mwena wa Azimio rĩa kũmũng'ethera na njĩra ĩhana atĩa? Niĩ hakwa rĩ, nĩ njĩtĩkĩtie ũhoro wa democracy, na democracy nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo, tondũ kaingĩ nature ya mũndũ nĩ atĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na mũndũ ũrakũiga in check, kana ũtarĩ na mũndũ ũrakorwo arakwĩra haha haha tiga wĩka ũguo, haha tiga wĩka ũguo, no wĩkore nĩ ũkũbatara discipline igũrũ mũno nĩgetha ũkorwo ũkĩbuata mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo. Na opposition nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũcio, na ũcio nĩguo wĩra wayo. Na niĩ ona ũrĩa ingĩra andũ a opposition matige kũnoga kũruta wĩra wao, tondũ tarĩu tũrarĩ mbunge mũthenya wa kana, ngĩona othe maumũrũrũka magĩthiĩ magĩtũtiga mbunge. Mbunge nĩ ĩgĩikara ya mwena ũmwe, tondũ ũguo nĩguo mangĩenda twĩke, atĩ nĩgetha atĩ na atĩ hingo ciothe to nginya tũiguithanie. Na nĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, to nginya tũiguithanie nĩgetha tũrutithanie wĩra, no tũrutithanie wĩra tũkiugaga atĩrĩrĩ, tutinaiguithania, no we ũgũthiĩ ũgwĩka ũguo na niĩ njĩke ũũ. Andũ arĩa aingĩ nĩkĩo gũtuĩka na democracy yugaga andũ arĩa aingĩ nĩ mekũgĩa their way na arĩa anini nĩ mekũgĩa their say. Koguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, opposition ĩtĩkĩre kũruta wĩra wayo, no ĩrute wĩra wayo within the law, ũrĩa watho ugĩte, thĩinĩ wa watho na thĩinĩ wa gatiba. Ti atĩ rĩu muge atĩ tũrĩtinda na gũkũ barabara na to watho harĩ o kĩndũ kĩngĩ. Bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, na nginya andũ acio a opposition no a bũrũri ũyũ, na nĩkĩo makĩrĩ na interest ya gũkiuga nĩ tũrenda thirikari ĩkĩona kana ĩkĩona. Bũrũri ũcio wĩnaguo rĩ, no nginya wĩcirie ũhoro wa andũ arĩa maikaraga gũkũ. Na ngwĩraga article 1 ya gatiba nĩ atĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo Wanjikũ, we the people of Kenya, ithuĩ andũ a Kenya nĩ ithuĩ ene kĩ bũrũri. Nĩ ithuĩ ene bũrũri, na nĩ ithuĩ ene gatiba, na nĩ ithuĩ ene hinya. Na nĩ njugaga nginya mũndũ wĩna gũkũ ũrahũra biacara akorwo akĩmenya environment ĩyo onete kana rĩera rĩu araigua rĩ rĩega rĩa kũhũra biacara rĩheanĩtwo nĩ mũndũ Mũkenya, koguo no nginya amũhe gĩtĩo. Koguo we onawe wĩ opposition, akorwo nĩ mũndũ wa Kenya ũratetera, ndũgatetere mũndũ wa Kenya ũgĩkinyaga mũndũ wa Kenya magũrũ na twara mũhe kanya. Ndũgathiĩ gwĩka maandamano ũhigĩrĩrie mũndũ biacara yake, wĩra ũrĩa ũngĩũkire ũrute twĩ haha na ithe haha to wĩra wa kwĩ njĩra. Thiĩ TV-inĩ warie uge ũrĩa ũrenda kwĩra andũ nĩ mekũigua, thiĩ Twitter, thiĩ kũrĩa kũngĩ, ũkambunge warie maũndũ marĩa ũrenda maiguo, na wĩre thirikari ũguo tiguo kwagĩrĩirwo gwĩkwo atĩa. Na thirikari yarehe thĩna mũno rĩ, thiĩ igoti-inĩ. Kũroneka ta mũrenda kũrekereria kũgĩe create official opposition, eh? Ĩĩ, nĩtũngĩenda gwĩka ũguo nĩgetha ona andũ acio a opposition na niĩ ũcio nĩ woni wakwa, ũcio nĩ woni wakwa kĩũmbe, ti woni wa ti position ya thirikari. Nĩ woni wakwa kĩũmbe atĩ nĩ kwagĩrĩirwo katiba ĩno rĩ tũgĩthondeka rĩ, nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo nĩ kaũndũ karĩa tugaga ka winner takes all, atĩ watuĩka president mwĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, mũndũ ũrĩa woya gĩtĩ rĩu nĩ ũguo, na ũcio ũngĩ nĩ atigwo gũkũ. Na ũmenye no hakoragwo ta rĩu mũndũ ũcio nĩ akorwo ena constituency yake na ena following ya andũ mirioni nyingĩ. Koguo andũ acio rĩ, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na kanya handũ ka gĩthirikari arĩhotaga kũ voice kaũndũ nĩgetha ũhoro ũyũ wa street nĩ ũthire. Na githĩ gũtiakĩndĩkithĩtio ũndũ ũcio BBI na gũgĩtuĩka andũ aingĩ arĩa me mwena wanyu nĩo mamĩhũrire? Ithuĩ twahũrire BBI, na ndamĩhũrire, ndarĩ ũmwe wa kũmĩhũra. Tondũ nĩ kuga atĩrĩ, katiba ĩno tũkĩhĩtũkia rĩ, nĩ ũririkana nĩ twaugaga ona katiba ĩno no yabingĩtwo nĩ andũ amwe maugaga atĩrĩrĩ, na ũririkane ona kanitha nĩ yabingĩte ĩkauga hena tũũndũ ĩrona tũtarĩ kĩ Twega. Tũtarĩ twega. No tũkiuga atĩrĩrĩ, reke twambe tũhĩtũkie maũndũ mau mangĩ me kũu njĩra, nĩ tũrathiĩ tũgĩbanganaga namo na kuu mbere. Ũkauga atĩrĩrĩ, tũtingĩgĩtũra ũguo. Koguo tondũ rĩu thaa ici tũtirĩ na lacuna ĩrĩa twarĩ nayo, kana tũtirĩ na thĩna mũnene ũrĩa twarĩ naguo wa katiba 20 before 2020 rĩ, rĩu thaa ici rĩ, maũndũ marĩa tũngĩenda gũcenjia ma katiba rĩ, to nginya tũthiĩ mwena ũcio wa Toguo Kwale BBI ona kwale yendekanagia. Maũndũ mangĩ ona ta rĩu ũhoro wa one shilling, one man one shilling, na kau nĩko kaũndũ andũ arĩa mendaga tũthiĩ, mendaga gũtuonia one man one shilling, no nĩ matuhithĩire, matumbĩkĩire kĩiho na gũkũ tũkiuga bana, ona one, one, one shilling nĩ njega, no nĩ tũgwetha njĩra ĩngĩ. Njiguaga nĩ yendekithagio, nĩ kĩrĩa gĩatũma gũcokio kwa BBI nĩ tondũ nĩ yendekithagia ũhoro ũcio wa njĩra winner takes all. Yes. Na nĩ Yendaga wega. No nĩ yarĩ to na nginya solution. No to nginya tũthiĩ BBI nĩgetha tũcenjie solution ya winner takes all. Ona to nginya tũthiĩ BBI nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa one man one shilling. Maũndũ mau mothe twĩna revenue allocation, ĩtiguo? Ĩĩ. Ona ta rĩu kwĩ hĩndĩ ugaga atĩrĩrĩ, watho nĩ ũkĩbingĩtwo nĩ igoti, ũkerwo ndũgeke onaĩ, no harĩ o mechanism ingĩ kana o maũndũ mangĩ ũngĩka, you mirror the same, wĩke o ũguo ũkwendaga gwĩka ona ngorwo ti watho uge. Gĩtĩ watho ugĩte. Ndũĩ watho kuga atĩ ndigakũgũthe rĩ, ti kuga atĩ no watho ũngĩnjĩra no tũikare ũguo na tũikare twĩna Ona hatarĩ waragania watho. Ona hatarĩ watho, ĩtiguo? Yes. Na tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ, tũtigũcoka kũrũa, tũrĩikaraga na tũkaria tũrĩa ona tũterĩtwo nĩ watho. You understand? Koguo rĩ, ona maũndũ maya ma one shilling, one man one shilling rĩ, no tũiguithanirie na njĩra ya revenue allocation hatarĩ necessarily atĩ BBI ĩhetũkĩtio. Noguo nĩguo twaugire, tukiuga maũndũ maya mangĩ tumbĩkĩirwo kĩihũ gũkũ rĩ, na nĩtuonaga atĩ andũ aya nĩmendaga gũcenjia thirikari nĩgetha matigwo thirikari-inĩ hau, macenjie maũndũ mangĩ manene ma thirikari ningĩ tũcoke kũrĩa twarĩ hĩndĩ ya single party. Tũtiendaga maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo ũndũ ũrĩa ngũkiuga nĩ atĩrĩrĩ, niĩ woni wakwa nĩ atĩ no gũkorwo na official opposition nĩgetha rĩrĩ ũgakorwo nawe wĩna wĩigĩrĩrĩki Wa gũkararia thirikari, ti ũkararie thirikari ũrĩa ũkwenda, atĩ woe maandamano ũthiĩ na gũkũ ũcine kĩ wĩke atĩa, nĩgetha onawe ũgakorwo he mũndũ ũrakũrora, tondũ ũguo njugĩrĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtabataraga gwĩkwo atĩa, kũrorwo. Koguo na opposition ĩngĩrekererio rĩ, atĩ inyuĩ no mũ practice opposition o harĩa hothe mũngĩenda. Na rĩera-inĩ checks and balance. Gũtarĩ na checks and balance, atĩ waigua ũmũthĩ ũgũkĩra, ũthiĩ ũke State House, atĩ mũikare kũu thĩinĩ rĩ, ũgoka waigua gũthiĩ OP ũgathiĩ, waigua ũmũthĩ kũndũ kũrĩa gũtekũgĩa thayũ nĩ Naikuru ũgathiĩ. No, even that cannot work, and therefore ona opposition nĩ yagĩrĩirwo kũrorwo, na nĩgetha ũmĩrore rĩ, no nginya ũkorwo na mũtaratara. Koguo nĩkĩo Ĩgĩkorwo ĩ watho-inĩ. Ĩ watho-inĩ. Koguo nĩkĩo niĩ rĩendekithia rĩakwa rĩngĩkorwo rĩthondeketwo atĩrĩrĩ, mũndũ wa opposition agĩrĩirwo gwĩka atĩa? Wĩ official opposition leader, nĩkĩ wagĩrĩirwo gwĩka na nĩkĩ ũtagĩrĩirwo gwĩka? Ũkĩrora thirikari, ũigĩrĩrĩki-inĩ wayo wa kũruta wĩra rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo gwĩka na nĩ marĩkũ ũtagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Tareke nduĩke devil's advocate haha. Are they in their right kuga mũtiratwarithia thirikari wega kana mũtira? It is their right. Ona ingĩ kwanja rĩ, ingĩigua makiuga tũreka wega rĩ, niĩ nĩ kũmenya rĩu nĩ ingĩmenya rĩu thirikari rĩu ningĩ ĩrorete ĩrĩa ĩngĩ yarĩ kuo, tondũ no ngagũkĩgĩra handshake nĩgetha makona maũndũ marĩa ũreka Mothe meke. marekwo nĩ mega. Ĩ, gũtirĩ hĩndĩ mangĩona tũgĩka wega, tondũ rĩrĩ, mangĩkĩona tũgĩka wega atĩa na Azimio nĩ marĩ na manifesto na Yao. Manifesto yao na itũ nĩyo ciahanĩte, ĩmwe yaumĩte na kũrĩa na ĩrĩa ĩngĩ ĩrorete na gũkũ. Koguo rĩ, angĩkorwo ĩyo nĩyo mindset, and if they are to be honest and truthful to their manifesto, angĩkorwo ũguo maugaga nĩ maminaga ũguo maugaga rĩ, matirĩ hĩndĩ mangĩona tũgĩka wega, na koguo magĩtũkararia na makiuga atĩ nĩ tũra maũndũ matirathiĩ wega rĩ, it is okay. They are perfectly within their rights. Haya, muthenya wa ira nĩ tũronire mĩario ya deputy president ũmwe atĩ nĩ mwenda gũcenjia procurement, nĩ mũreka gwĩka amendment watho wa procurement nĩgetha atĩ ene kandarathi ciothe cia 1 billion and below ciĩkwo nĩ a Kenya. Nĩ njikĩrĩtie 1 billion, ta njĩra ta tathathaũrĩre kũrathiĩ. Rĩendekithia rĩu ona nĩ mũndũ ũgwĩtwo deputy president, bunge nĩ arehete watho ũcio, no ũgĩgĩthiĩ ũguo ũkĩaga kuona the light of day kana ũkĩaga ũgĩthiĩ through. Tugaga atĩrĩrĩ, twĩ ta bũrũri rĩ, no nginya tũthondeke capacity nĩgetha rĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũtingĩtuĩka atĩ maũndũ mothe marĩkagwo kuma mabũrũri marĩa mangĩ. Ũngĩthiĩ kũndũ kũingĩ, ona haha Addis Ababa ũthiĩ thaa ici, we ũthiĩ ũhingũre kambuni, ndũngĩtĩkĩrio kũruta wĩra kũu ũtarĩ na a local partner, na to local partner wĩna 30%, na nĩguo mabũrũri maingĩ mekaga, tondũ no nginya ũgitĩre andũ anyu na andũ kambuni aku wĩ ta cianyu. Bũrũri na kambuni cianyu. Rĩu rĩ, gũkũ gũkinyĩte handũ ũgoka hau hanyu nja ũgakora mũcaina ena kiosk, mũcaina ũcio ena kiosk ũguo ena kawĩra karĩa kanini ũngĩruta, ena ka subcontract ga gũthondeka karabati barĩa ĩrĩa ĩrathondekwo hau hanyu, na ena contract kandarathi ya gũthondeka barabara ĩrĩa nene ya Kenha, ena kandarathi ya gũthondeka, angorwo nĩ ta kũrĩa Karĩmĩnũ damu. Koguo ithuĩ rĩ, tũgũtũra tũthomithagia ciana gũkũ university na mageka engineering na kĩ na kĩ na maũndũ marĩa mangĩ, no mũgũtũra mũikarĩte thĩ matarĩ wĩra maruta marutaga. Nĩyo nĩyo njĩra ya hustler. Hustler nĩ kuga atĩ andũ arĩa othe, nginya mũndũ wĩ kũrĩa thĩ, ona mwanake ũrarĩkia university thaa ici agĩka wĩra wa civil engineering rĩ, nĩ akona kanya handũ no athiĩ ahingũre gakambuni gake kanini, no keheo gakandarathi kanini na arute akũre, tondũ na kambuni ici tũradeal nacio na ici wĩigua cigĩtwo China Road and Bridge rĩ, ti kambuni yathondekirwo. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga akahingũra kambuni ĩmwe nene mũthenya ũmwe, na nĩkĩo igua ĩkĩo ĩgũka na profile akauga tũrutĩte mawĩra mahana ũũ over mĩaka ĩigana ũna. Ũngĩthiĩ ũkore wĩra wa mbere ũrĩa warutĩte karĩ o kawĩra kanini. Ko matiaheirwo mweke. Ko matiaheirwo mweke ũcio, matingire meka atĩa. Onawe ta rĩu thaa ici wĩ mũmemerekia wĩ gatũ, no kwĩ mũthenya ũmwe ũtarĩ mũmemerekia wĩ gatũ, kwĩ mũthenya ũmwe gũtarĩ mũndũ wakũĩ, kwĩ mũthenya wathiĩ interview kũrio nĩ mũndũ magakũrora ũguo makarigwo rĩu ũyũ mwanake no atangathe. Who are you? Ũyũ no atangathe kĩndũ. Ĩtiguo? Yes. Koguo no ũkĩheo kanya ũguo nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, kambuni ici rĩ, ciambe iheo kanya na njĩra ya gũtuĩkaga angorwo nĩ subcontract, no nginya ĩkorwo ĩna mũndũ loko, mũndũ wa gũkũ ũraruta subcontract ĩyo, na arĩkia, angorwo nĩ contract ĩtakinyĩtie 1 billion and below, wĩra ũcio nĩ ũtige kũrutwo nĩ andũ a kuma na kũu nja, nĩgetha mbeca icio ciũkagwo. Na nĩngwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe, mũndũ gwĩtwo Gĩthĩnji, ũmenye kwĩ hĩndĩ ithuĩ, na ndanaheana example ĩno, tondũ thaa ici no wende gũthiĩ kwanyu rĩngĩ gĩcagi ũthondekere mamu wanyu ngĩti. Kwa mũhano, ngĩti wĩna maũndũ merĩ ũngĩka. No ũthiĩ na haha bypass oe ngĩti ũinũkie ĩndĩku kwanja, ona no oe no ũmĩkĩre karori-inĩ na ũgekĩrwo ka thimiti kanini na nginya mabundi ũmekĩre rori-inĩ ĩyo mathi mekĩre ngĩti, na no ũtũmĩre mamu wanyu ciringi 120,000 atumithie ngĩti kwanyu gĩcagi. In those two instances, Ha mbere mbeca icio ciatigwo ciothe hau bypass, gũtirĩ kĩndũ kĩinũka. Andũ a kwanyu marahĩtũka hau bara makona no ngĩti ĩrakwo no kĩ, ona matiũĩ mabundi mau, ona matiũĩ thimiti waumire kũ, na gũtirĩ ona ndururu ĩgũtigwo kũu. Gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ kũrũ gũkũnunga gĩtũngũrũ tondũ nĩ wega atĩa itũra rĩu atĩ tondũ nĩ waka ngĩti. No in the second instance, mbeca icio cigũthiũrũrũka kũu, mũndũ ũrĩa wendagia mabati wa hardware one kanyamu, mũndũ wa nduthi one kanyamu, Bundi. Mũndũ wa bundi one kanyamu, ũguo ũguo, na rĩngĩ ona mamu wanyu atemerere kanyamu kanini akĩnegotiate ũguo atigwo na kanyamu mondo. Nĩguo. Ĩtiguo. Mbeca icio Ũguo kũndũ kũu rĩ, circulate hau. Circulate kũu. Ũmenye gũkũ tũcokete gwĩka contract. Tarĩu contract iria ciĩkagwo ci cia kũrĩhwo nĩ thirikari cia rũni, ũkaigua kambuni ĩyo nĩ ya China, andũ arĩa maraheana mbeca nĩ Exim Bank of China, koguo na mbeca icio cirĩhagĩrwo Shanghai, ikarĩhwo Hong Kong, mbeca icio ci exchangeagĩrwo na kũu. Ithuĩ gũkũ no bara tuonaga igĩka atĩa? Igĩakwo. Igĩakwo. Model ĩyo nĩyo tũrenda gũcenjia nĩgetha tũgakorwo na retention ya mbeca ci gũkũ, tondũ bũrũri ndũngĩkũra wĩna kĩndũ kĩrĩa twĩtaga negative balance of payment, atĩ mbeca ciracenjanĩria moko na kũu China, wĩra nĩguo ũrarutĩrwo kũndũ kũrĩkũ, na nginya andũ acio rĩu ũgagĩkora maragĩũka na thimiti wao na indo ciao ciothe. Tũrenda gũcenjia nĩgetha twanjie gũ create local capacity, Ndanyita. tondũ Koguo ona gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ona nyongi nĩ ngimaraga ĩkaga gwĩka atĩa? Kuonga Nĩ tũkĩonetio kuona gũthondeka bara ĩ, ona ithuĩ no nginya tũkinye handũ na ithuĩ tũkeyakĩra bara citũ tũtegũbatara gwakĩrwo nĩ mũcaina kana nĩ mũbaranja. No no nginya twĩtĩkĩre gũkinya hau, na no nginya twĩtĩkĩre atĩ no nginya tũ build capacity ya kambuni iria ci gũkũ. Tutanaikiria nigetha tuthi kuria kwanyu Gatundu, tondu tugucoka tuthi nginya kwanyu Gatundu ri, ke tukio guku ke tuikare o national, ni mutaratara uriku murenda ku ingitiga, tondu tiga ucio wa amendment bill ya procurement, niki kingi muraririirie? Nijue he mamwe mutangitwira haha mitambo-ini, tondu ndego ona ni muraririria ndeki andũ a mohoro me maikare nja. Rĩmwe rĩ, andũ nĩ mendaga gũthiĩ ndundu, na mwathiĩ ndundu rĩ, nĩguo mũhotaga kwĩrana maũndũ marĩa mothe nĩgetha mũgatumũra ihu, nĩgetha rĩu mũgaikara thĩ mũkaria ndeto icio ciothe mwĩ hamwe. Na andũ maikaraga thĩ, ona mĩciĩ andũ mahotaga gũikarania nĩ gũikara na mũkerana ũhoro wa ma, ũkauga na we haha ira rĩ ndũneka wega ũguo ũranjĩrire, ndũnauga wega, rĩu nĩgetha kumanagia rũciũ tũthiĩ na mbere na kĩ na thayũ. Na tũkĩrĩ ona tũmaũndũ tũigana ũna tũngĩenda gwĩka. Wa mbere, of course, nĩ wamenya nĩtũrenda kwamba gwĩka postmortem ya ũhoro ũyũ wa andũ aya a IEBC, twambe tũmenye, twĩranie atĩrĩrĩ, andũ aya me mwena ũrĩa marabanga gwĩka atĩa, na rĩrĩ hau tũkinyĩte so far rĩ, nĩ tũthiĩte wega, tũgũbatara gũcenjia mangĩka ũũ, mangĩkwo narĩ tũngĩka atĩa. Ũcio nĩ ũhoro wa mbere tũrenda kwarĩria ũhoro waguo. Harĩ maũndũ mangĩ tũraragĩrĩria, megiĩ Hustler Fund. Harĩ maũndũ tũrarĩrĩirie mangĩ megiĩ ona administration ya thirikari. Na rĩmwe no wega kuga maũndũ ũrĩa maikaire, tondũ ũhoro ũyũ no ũrĩkiuma and ona gũtuĩka kĩrĩa kĩratũmĩte tweherie andũ, tũtingĩkĩeheria andũ a mohoro nĩgetha tũgĩcire ndeto, tũcoke tũgĩcirokie gũkũ tũkiuge o ũrĩa tũragĩkĩte Ũrĩa mũngĩragĩtũmire. Ũrĩa tũngĩragĩkĩmwĩrire, tũngĩrakĩmwĩrire mũgĩikare o hau ũguo. No generally rĩ, no ũhoro wa ũkũria wa bũrũri, na mũno mũno makĩria ũhoro wa ũkũria wa kĩama, ĩgatũrania atĩrĩrĩ, thirikari ĩno tũrathondeka rĩ, tũgũtũra atĩ o hĩndĩ twaingĩra kĩama, thutha wa thikũ 3 ningĩ tũkanjia atĩ rĩu ta ũrĩa gwagĩthire hĩndĩ ĩngĩ, ũkaigua ningĩ nĩ kwagĩa na mfumo ũyũ na nĩ kwagĩa na mfumo ũyũ ũngĩ. Na president witũ nĩ araugire, na niĩ no njĩre magavana mabuate mfumo ũcio na moe ikinya rĩu. Andũ kwaranĩria nĩ gũkoragwo gwĩ kwega mũno, nona gũtirĩ atĩ ũndũ mũnene tũraugaga, no kũria atĩrĩrĩ, ehe, tũthiĩte atĩa? Nĩ ũkũririkana nĩ kwendete kũgĩa kaũndũ ũguo ta kaũndũ gathire ũguo ta gatu kũrĩa, hĩndĩ ĩrĩa twathuranaga kũrĩa Iala, ĩ na ngĩigua andũ makiuga atĩ kaĩ gwathiĩ atĩa, arĩ ũrĩa gũkwĩranĩtwo? Hapana. No andũ me hamwe makĩaria, mũkiuga tũgũthiĩ ũna na tũgũthiĩ ũna na tũgũthiĩ ũna rĩ, hingo ciothe nĩ mũthiaga direction ĩmwe mwĩ hamwe, na hatirĩ mũndũ ũthiaga akĩigua atemũhinyĩrĩrie, tondũ nake nĩ aroire thauti yake nĩ ĩraiguo na ĩra considerwo kana ĩrecirio. Na tũrakiuga rĩu rĩ, mũtaratara witũ rĩ, tũgũthiĩ na njĩra ĩno, na tũtirĩkĩtio no mũthĩ no tũrathiĩ kwarĩrĩria maũndũ mangĩ. Koguo igĩkinya thaa 3 tũgũkorwo twĩ kũndũ kũrĩa tũkĩarangia ũmũthĩ nginya mathaa ma thaa 9. Tareke ndĩũrie atĩrĩrĩ, we wĩ mũmbunge wa kũrĩa kaunti ya Kiambu, one of the members of parliament 12 a kaunti ya Kiambu. Nĩ mũhotanaga, nĩ mwaranagĩria, nĩ mũrĩ caucus yanyu ya Nĩ tũrĩ caucus itũ. Nĩ twaragia kaingĩ, ona ta mũthenya wa kiumia nĩ twacemanĩtie ithuothe, na mũndũ ũrĩa ũmwe ũtahotire gũka na tondũ ndangĩahotire arĩ thabarĩ, no twaragia nake na thimũ. Koguo nĩ tũcemanagia kaingĩ na kaingĩ, tondũ itarĩ tarĩ ndundu rĩ, nĩ ũrona kĩ na njũgũma ĩmwe na to mbara nĩ it's good political hygiene. Kwaranĩria tondũ andũ arĩa tũratungata no andũ kĩ no andũ amwe. Andũ aya onago nĩ agatũndũ rĩ, mũndũ wa Gatũndũ no arĩthiĩ agere Juja agĩthiĩ kũrĩa athiaga mĩhang'o. Koguo bara ĩ Juja rĩ, bara ya Kenyatta Road ĩngĩthũka harĩa Juja tũtingiuga atĩ tũtikũmĩhutia tondũ mũndũ wa Gatũndũ nĩekaga atĩa, nĩamĩbataraga. Koguo no nginya tũgaikara thĩ na mũndũ wa Juja tũkaria tondũ tũtikaraga in isolation. In isolation. Koguo ta rĩu twĩre andũ a Kiambu rĩ, twĩ motungata maingĩ mũno. Kwĩ thibitarĩ ya Gatũndũ ĩ gwakwa no ĩtungataga andũ a Ruiru, andũ a Juja, andũ a Thika, andũ a Limuru, andũ angĩ nginya na gũkũ hakuhĩ na Ikuru. Koguo rĩ tũtikaraga in isolation na ningĩ tũrĩ a kĩama kĩmwe. Koguo no nginya o ũguo tũrauga kĩama gĩgacokanagĩrĩra rĩ, ona Kiambu nĩ tũcokanagĩrĩra tũgeka atĩa, tũkaria na tũgatereta tũkauga rĩu tũkwenda gũthiĩ ũna. Ũmenye nĩ kũrareta rĩu nominations cia PSs na kĩ, na no kũrĩ maũndũ andũ mathiaga makorania atĩrĩ, ithuĩ hihi gũkũ gwitũ no twende gũkorwo twĩna CS, no twende tũngĩkorio kana tũkwenda mũndũ wa gũkũ gwitũ rĩ, mũngiuga atĩa tondũ ndũgakĩũrio wĩ ika mũkorio mwĩ ngurubu, no nginya mũkorwo mwĩ ndundu ĩmwe na nĩ mwaranagĩria. Yes. Tamba tukire tũgĩcokeria tũgũcoka kwanyu Gatũndũ. Ndĩrona ciũria nyingĩ mũno ta kĩmwe kĩrorio kĩoria atĩrĩrĩ, has Kenya Kwanza initiated the process of equitable distribution of resources? Ũyũ nĩ Kĩrũga wa Kabuko. Nake ũngĩ akaiga atĩrĩrĩ, ũria mũheshimiwa ũhoro wa barabara ya kuma Gatũndũ Ituramĩro flyover ĩrĩa ĩtarĩ yarĩka, mũbango wake nĩ ũrĩkũ? Mau nĩ maũndũ mamwe ma marĩa marorio nĩ andũ arĩa maratwandĩkĩra ciũria kũgerera namba itũ SMS ĩrĩa nĩ 22488. Thĩinĩ wa studio twĩna mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro GG Kagombe. Ũgĩkorwo na kĩũria ndakwĩra namba itũ SMS nĩ 22488. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Who is Diana? I'm the firstborn in my family in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development, hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. This one. Romance. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mutumia wakwa koragwo nyendete muno ĩtiguo aca ũyũ kayarekagia arauga atĩ ndanyendete mbere yanyu. Wona wamenyera kũrĩaga indo itarĩ njagĩrĩru na ikũkũrehera thĩna mwĩrĩ, ũrĩcoka gũtũtũra ũnyuaga ndawa. Borithi mangĩmũnyita nĩkĩ angĩkorwo gũtirĩ mahĩtia ekĩte? Watũrora ũrona nĩ tũrahenania, we nĩwe ũraria ũhoro wa ma. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial *334# to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Mbĩtĩka cia World Cup nĩ icokereirie na mũrurumo mwerũ. Rita rĩrĩ timu 32 ikĩũmbũra mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Inoro TV tũkũihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa Inoro TV, Citizen Digital na Viusasa. Tũrarĩria ũhoro wa maũndũ matiganĩte. Ririkana mũno tũkũmũrĩkaga mũcemanio ũrĩa mararĩ naguo mũthenya wa ira. Mũthenya wa ira tũrarĩ na kana kũrarĩ na gĩcemanio kana kũrarĩ na mũcemanio wa Kenya Kwanza na tũrawonire kũrĩa Windsor na nderwo ndũnathira no ũgũthiĩ na mbere na nĩkĩ mararagĩria nĩ twerwo kũu gũgĩkorwo na kĩũria no ũgĩtũme no nĩ ndakorwo ndona ciũria ciaku iria ũrandũmĩra kũgerera namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 na wa ndamba ndorio barabara ya Gatũndũ Ituramĩro flyover road ĩrĩa ĩtarĩ yarĩka mũbango waku nĩ ũrĩkũ? Wa mbere bara ĩyo rĩ, wa mbere maũndũ merĩ. Kenya Kwanza kwĩna bara nyingĩ mũno cirathiĩ na mbere Gatũndũ. Ta rĩu he barabara ya kuma Gĩtwe, which is ĩhutanĩtie, yumĩte o bara-inĩ ĩno ĩkauma Gĩtwe ĩgathiĩ Kĩganjo, na nĩ njũĩ nĩ ĩrathumbũra aikari a kũrĩa Mũmbũinĩ na Kĩawandĩka mũno mũno, tondũ yakinyire nĩ yenjirwo no ndĩrĩ gravel, na mu contractor akĩamba kũremwo nĩ wĩra nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Koguo nĩ mathĩna marĩa tũrarĩ namo. He bara ya kuma Kagema gũthiĩ Karatũ, he bara ya kuma kũrĩa gwĩtagwo Ndũndũ gũthiĩ Mũhũhũ ũgerete kũrĩa Wacaiyũ, he bara ya kuma kũrĩa Mũtũngũrũ ũgĩthiĩ Mathage, he bara ya kuma harĩa Ndũci ũgĩthiĩ Mũnyũ-inĩ, he bara ya kuma Mũnyũ-inĩ gũthiĩ Kahata. Bara icio nĩ nyingĩ mũno cia interconnectivity ya within the No inyuĩ barabara iria main Gatũndũ Ona he South mũtingĩnegena, kĩrĩa mũraga nĩ tu twa Ona he interconnection. bara ta rĩu ya Kamunyũ A na Kamunyũ B, icio ciothe nĩ tũraciĩciria. He bara ya kũrĩa hetagwo Ithage, na njĩra ya kuma Kahũgũ-inĩ gũka kwa Magemio, na kuma harĩa ha Ngara, atĩ ha Ngara ha Kĩmanga gũka Kahũgũ-inĩ na gũthiĩ nginya Gathage. He bara nyingĩ mũno. Ona he bara ya Ng'othori o harĩa Kahũgũ-inĩ. He kũrĩ Ng'othori? Ĩĩ, gwĩ kũrĩ Ng'othori harĩa Kahũgũ-inĩ, ũgĩthiĩ ũguo nĩgetha umĩre na harĩa wa Mĩta, hetagwo Ng'othori. Bara icio ciothe rĩ, kwĩ bara nyingĩ mũno ciĩkuo itarĩ njega tũraciĩciria. No nĩ njũĩ kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũcio orie ũhoro wa bara ĩno, na nĩ njarĩtie ũhoro wayo na hĩndĩ ya campaign ndarĩtie ũhoro wayo, tondũ bara ĩno yagĩrĩirwo gũthondekwo ĩthiĩ yumĩrĩre flyover, no yakinya mũtitũ ĩkĩhingwo, gũgĩtuĩka ona mbeca icio kilomita 14 ikiuma igĩthiĩ ĩkĩndonetwo kũndũ kũngĩ, ĩgĩthamio bara ĩngĩ nginya ĩtarĩ Gatũndũ, ĩgĩthiĩ kwa mũrata witũ kũrĩa Gĩthũngũri, na no wega makĩrĩ neighbors aitũ. Na kwanja nĩ gwitũ kũu. Ĩĩ, rĩu koguo ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrambĩte kuga Kenya Kwanza atĩ tũtikwamba kũhingũra nyamũ njerũ tũtambĩte, a new project tũtambĩte kũrĩkia project iria ciĩkĩ ci existing. Wamega ĩyo nĩ promise yaheanirwo nĩ president, tondũ twaugire thirikari cicokete gũka, thirikari ĩno yoka ĩgatiganĩria mĩbango ĩrĩa ĩrekagwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ, na mbeca icio no cia mwananchi. Ta wĩyũrie, tũngĩtiganĩria bara, tũtiganĩrie bara ya kuma Gĩthũngũ, Gĩtwe gũthiĩ Kĩawandĩga, tuge ikare ũguo ĩ, twage kũhingũra ĩrĩa atĩ nĩgetha tũkahingũra ĩrĩa ĩngĩ. No ũguo kuga atĩrĩrĩ, mĩtaratara tũrekĩrire already, nĩ ndarĩ kũrĩa gwa Kera, no ona nĩ tũrarĩ kũrĩa site, tũrathiĩte nginya kũu site na ma engineers nĩgetha tũbange barabara ĩyo ĩrĩa ĩkũhingũrwo. Nĩ ũiguire president ira nĩ araugire atĩ by January 1 contractors nĩ megũkorwo macoka bara, tondũ thĩna ũrarĩ PSs matira, gũtirĩ na PS substantive ũngĩrarutire wĩra. Koguo nginya kũrĩa kwa barabara, ona mbeca iria ciatuĩkire cionekire, mbeca iria cionekire kuma kwĩ trust funds arĩa maheanire mbeca rĩu na njĩra ĩtarĩ ya consolidated fund, na njĩra ya kuga atĩ nĩ aigithia kĩũmbe marauga nĩ tũkũneana mbeca ici cikarute wĩra wa barabara, mbeca icio itingĩraneanirwo gũtarĩ na PS. Koguo no amĩa kuma mũthenya wa He ũndũ mũtangĩka. Ĩ, he ũndũ ona arĩa angĩ. Matiracaina mbeca ikĩrĩte mirioni 50. Koguo no kĩmenya rĩu bara cirabatara icio nĩ bilioni igana rĩa mĩrongo igana ona cirenda kũhũthĩrwo. Koguo wiki ĩno rĩ, kiumia gĩkĩ rĩu twanjĩtie ma mbeca nĩ ikwanjia kũneanwo, no onire nginya mbeca cia CDF cirarĩkanire cikwanjia kuma mweri kiumia gĩkĩ rĩu gĩgũka gũthira, gũthiĩ ũguo nginya mweri wa 2, ikĩdisbursagwo pole pole. Koguo rĩ, twarĩkia bara ici ci gũkũ mũtaratara, na nĩ tũrathire kũrĩa tũrandĩka rĩu mũtaratara ũrĩa next. Bara ĩno ya Karinga flyover nĩyo ĩ namba ĩyo, nĩyo project ya ĩyo, nĩyo project ya mbere ĩrĩa njerũ ĩrĩa rĩu niĩ ndĩrekĩrire mũtaratara-inĩ. Ĩ bara iria njerũ tiga iria cirarĩ ongoing. Bara ĩrĩa njerũ ĩ mũtaratara-inĩ nĩ bara ĩyo ya Karinga flyover. Na nĩ ũraririkanio ũgĩka campaign rĩ, nĩ waririkanagio, nĩ ũraririkanio ũhoro wa Gathage Kahũgũ-inĩ Karembu na Kahũgũ-inĩ gwa Kĩmanga Road. Nĩyo ndakorwo ndaria ũhoro wayo. Nayo nĩyo ĩhutĩtie nginya bara ya Ng'othori gũthiĩ wa Mĩtaa, na bara ĩyo rĩ, already ĩyo na ona acio nĩ moĩ ĩna contractor wĩtagwo Hichang, na nĩ njũĩ andũ a Gatũndũ South nĩ mamũĩ. Haya, he kĩũria kĩngĩ ũrorio rĩu, gĩkĩ nĩ kĩehera, twehera bara. Mũthuri ũyũ aranjũria atĩrĩrĩ, ndũkĩmũrie ihĩĩ nĩ irarua na athuri a kĩama nĩ marateithĩrĩria, he ũndũ mwĩna support yanyu kuma ta mũmbunge gũteithĩrĩria athuri a kĩama gũtiga atĩ ici ciarua nĩ ciakũra wegega na ciatuĩka anake mekindĩrĩte? Ĩĩ, no rĩu ũhoro ũcio ingiuga atĩrĩrĩ, Na ithuĩ no nginya tũgakĩreka athuri marute. Ndiũĩ kana nĩonire hĩndĩ kanitha ĩthiĩte makanja ũkagĩa na ngahĩha, mũndũ ũgwĩtwo Captain Kũng'ũ akiuga ona ithuĩ tũrĩ athuri na he ũndũ tũĩ na mũthuri ũyũ arĩ mũthuri wake hĩndĩ ya mathiko mararĩ handũ fulani. Ĩĩ, ndaiguire ngahĩha. Rĩu naniĩ rĩ, ndĩ mũmbunge rĩ, no nginya ngareke athuri a kĩama Marute wĩra wao. marute wĩra wao na ndĩmahe guoko, a free hand, tondũ nĩ njũĩ nĩ mahotaga gũthũrima. Mekĩte ũhoro ũcio kahinda karaihu mũno na nĩ mahotaga kũruta wĩra ũcio. Koguo rĩ, it is good that I give them space to do that. Fair enough. Ũcio nĩ mũndũ ũkũragia kĩũria kĩu. Haya, reke ndore kĩngĩ na ngwĩciria kaiga tondũ naguo mũndũ akĩgerera barabara-inĩ icio onaga kwĩna barabara njega rĩ, kwĩna mathĩna ma bara, tondũ Kwĩ ndĩrona mathĩna- ciũria nyingĩ mũno cia bara. Kwĩ mathĩna ma bara. Kwĩ mathĩna ma bara. Itũra rĩrutĩte president maita merĩ. Kwĩ mathĩna ma bara, mathĩna ma bara marĩ o kuo. No tũgũkĩhoka nĩ marorete gũthiĩ gũthira. Tondũ naguo ũhoro wa bara rĩ, ũmenye project icio maũndũ mangĩ ona ta rĩu marĩa marambĩrĩirio nĩ mũmbunge ũrĩa ũrarĩ kuo. Ona ta mũndũ tũraria ũhoro wa barabara icio, ta rĩu barabara ya kuma wa Mwangi gũthiĩ Wanũgũ ĩraikarire mĩaka kuma rĩrĩa maũndũ mayo mathire makĩhĩtũkio na ĩgĩtuĩka nĩ ĩgakwo, kuma 2015 ĩrarĩkire last year after about 7 years. Koguo na barabara ya Kagema kwa andũ no maririkane ona president rĩrĩa okĩte yaheanirwo gũgĩtuĩka barabara ya kuma Kagema gũthiĩ Karatu 2014 nĩguo twaririe ũhoro wayo rĩa mbere rĩrĩa kwarĩ na pronouncement ya deputy president. Yarĩ 2014, no rĩu nĩ ndĩrokire tũgĩbangĩte na tũcemanĩtie na contractor na nĩ gũgĩkorwo ĩkĩkwo within wona mbeca cia the first iria cira disburswo wiki ĩno, cia disburswo contractor macoke site hau no icio nĩcio bara iria marathiĩ kũrĩkia. Kenjũrie gĩkĩ kĩũria nyonaga andũ nĩkĩ gĩtũmaga Gatũndũ North yonete ĩtiganĩirio mũno ĩkĩringithanio na Gatũndũ South, nginya kũndũ maraiga nĩ mekwenda kweherania na rĩtwa? Ũcio nĩ ũhoro wa ma, nĩ njiguĩte gũgĩtuĩka ũkĩgĩa maũndũ mau na ngwĩciria he hĩndĩ andũ moragia what's in a name. Ngwĩciria ũkiuga Gatũndũ rĩ, onawe thaa icio ũngĩciria ũhoro wa constituency ĩngĩ ciĩtagwo rĩtwa ĩmwe, ũgatuĩka ĩno nĩ ya mũhuro na ĩno nĩ ya rũgongo rĩ, mentally kana the back of your mind wonaga tarĩ constituency ĩmwe na rĩngĩ ĩkaga gũkorwo ĩ ĩmwe, na nĩ njũĩ andũ acio no tũkĩ Mecokagia kidogo. Mecokagia kidogo, na nĩ njũĩ tondũ ta rĩu niĩ nĩ ũĩ niĩ nyuaga maĩ rũĩ rwa Kahũngũ. Koguo na rũĩ rwa Kahũngũ nĩguo gatagatĩ nĩguo Rũhakanĩtie. Rũhakanĩtie north na south. Koguo no andũ tũkĩoine nao nĩ andũ a harĩa mũrĩmo, no tũkĩarangagia, no tũkĩrĩ njĩra cia gũkĩaria. Koguo nĩ nyonaga maũndũ marĩa maragerera, no nĩ maragĩthurire mũmbunge na tũrakĩhoka mũmbunge ũcio no egũgĩteithĩrĩria gũgĩcokereria maũndũ marĩa mataragĩthiĩ wega. Koguo tũngĩmahoera mahinda mega, no nĩ njũĩ nĩ ndaiguĩte kaũndũ kau ga kwenda nginya kwĩyeheria na no tũgũgĩtirĩkana nao. Atĩ ya kwĩtigwo nĩyo Gatũndũ na ĩretwo Chania. Amĩte Chania. Haya, tũgĩkĩra maũndũ nĩ wa gweterera. Gatũndũ hospital ĩkoragwo gwaku? Ĩĩ, ĩkoragwo south. Koguo Gatũndũ na nginya ta Gatũndũ town ĩkoragwo gwaku. Ndĩrwo ngwĩre atĩ thibitarĩ ĩyo ya Gatũndũ hospital is in bad state. Nginya mũndũ akĩandĩka in bad state. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ, ndikwenda gũtetera thibitarĩ ya Gatũndũ, no nyende kwĩra andũ akwa ũndũ ũmwe. Na nyambe njũrie, gwĩ Gatũndũ na igegania rĩu nĩyo Igegania ĩ north. Okay. No nyende kwĩra andũ akwa ũndũ ũmwe. Andũ nao no ma ndũĩ ndeto nacio nĩ itwaragwo. Niĩ ũrĩa ndĩreciragia ũhoro wa hakiri ciakwa, wa mbere no wega kwamba kuga ũmenye thibitarĩ ĩkoragwo under county government. It is good to know that that healthcare is a devolved function, na koguo ĩyo nĩ thirikari ya ĩyo nĩ thibitarĩ ya Wamatangi. Koguo angorwo nĩ ndawa ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩgũrwo nĩ maũndũ ma ndawa nakĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo nĩ Wamatangi, no thirikari ĩrĩa yarĩ ho mbere ya county nĩ yagĩte na mũtaratara wa kũramata thibitarĩ ĩyo na thibitarĩ ĩtagwo KU. Na KU rĩ, ona mandagĩtarĩ marĩa me kũu mothe nĩ ma KU. No niĩ maũndũ marĩa ndaiguĩte ma thibitarĩ ĩyo na ngaigua ũrĩa ĩhana rĩ, tondũ nĩ ndathire kuo na ngĩona rĩ, thibitarĩ ĩyo ti njũru ũrĩa ũguo mũthuri ũcio angĩenda kuga in very bad state, no hena thĩna ũmwe. Niĩ ndathire kũu na ngĩigua kĩeha mũno, tondũ ndĩrakorire andũ aingĩ mũno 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 mahingĩrĩirio kũu nĩ bills, na mahingĩrĩirio nĩ Kũu bills thibitarĩ thĩinĩ. Kũu thibitarĩ mũndũ nĩ ahonire, nĩ athondekirwo, no ndarĩhĩte bill, na andũ acio nĩ aingĩ mũno na thimũ icio nĩ nyingĩ mũno. They come all the time. Ona tũrathiĩ handũ ndĩrera andũ acio, ona ngorwo no devolved government no tũkĩrutithanagia wĩra, tũraikara thĩ, ndamũria atĩrĩrĩ, ndakora mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ, ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Ngũgĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kariũki wa administration, na tũraria maũndũ maingĩ mũno. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ngwĩra ngũhoya andũ kaũndũ kamwe, na no nyende andũ manyite Atĩ rĩrĩa twathiĩ woka kũrĩ niĩ, twathiĩ twatuĩka atĩ nĩ tũgwetha kĩhonia, ũrekererio thibitarĩ ũtarĩhĩte, mbeca icio nĩcio thibitarĩ ĩkorwo ĩgĩthiũrũrũkia cia kũgũra ndawa cia mũrwaru ũcio ũngĩ ũroka. Koguo rĩrĩa we warekererio ũtarĩhĩte, nĩ kuona thibitarĩ no yathiĩ gĩkaga atĩa, kĩgĩna kĩo no gĩathiĩ gĩkĩgũagũaga. Na nĩkĩo tũrera andũ atĩrĩrĩ, rĩha at least tukorwo na kandi ya NHIF, nĩgetha ona woherwo rĩ, mbeca ici rĩ, ĩgakorwo NHIF nĩ ĩkũrehera thibitarĩ ya Gatũndũ kĩ mbeca. We ũtarĩ na kandi ya NHIF rĩ, ũraruta mbia itũra ritũ rĩa Gatũndũ igathiĩ na kũu nja. No korwo wĩna kandi rĩ, mbeca ici nĩ cingĩauma na kũu ciũke gũkũ gwitũ Gatũndũ, nĩgetha thibitarĩ ĩhote gwĩka atĩa, kwĩramata. Tondũ ũhoro wa health care bũrũri ũyũ rĩ, no nginya twĩrane ũhoro wa ma. Health care twĩ handũ haraihu mũno gũkinya harĩa kana ikĩro iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa, to thibitarĩ ya Gatũndũ ĩ ika, na thibitarĩ ya Gatũndũ ĩtungatagĩra andũ aingĩ mũno, kuma nginya ũmenye kwĩna andũ maumaga na gũkũ nginya Kĩnjabi, nginya angĩ na kũrĩa maĩ mahiũ, nginya kũu na kũngĩ, nginya kũu nĩ kaunti ya Naikuru, magoka thibitarĩ ya Gatũndũ. Koguo nĩ ĩtungataga andũ aingĩ mũno, na koguo ona gũ keep up na pace ĩyo rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩrĩ o kaũndũ karitũ. No nĩ ndonire mena challenge mũno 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 ya mbeca na capitation. Na capitation rĩ, nĩ mbeca iria ciumaga kwĩ NHIF, na mbeca icio nĩkĩo kĩgĩna kĩrĩa kĩranaga thibitarĩ ĩyo na njĩra ĩrĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno kĩranaga thibitarĩ ĩyo, tiga mbeca iria ciĩkagwo atĩa. Koguo rĩ, niĩ ndĩretĩkĩra, nĩ njũĩ kwĩna thĩna thibitarĩ ya Gatũndũ, no ti thĩna ũtangĩtatuo nĩ tũndũ tũnini. Infrastructure ĩho. By the way, thibitarĩ ya Gatũndũ ĩna infrastructure njega gũkĩra thibitarĩ ingĩ nyingĩ mũno. Hena ũhoro wa anake kwaga mawĩra kũrĩa gwaku mwena wa na irĩtu arĩa marĩkĩtie thukuru. Amwe nĩ jeshi, ndirĩ na mawĩra na ndirĩ na mĩeke ya mawĩra, na nĩngwenda ũmatarĩrie hihi ona ũkĩmwĩtwĩra kwĩna Hustler Fund, what are other things ũreka rĩu? Nĩ mũracokerio NGCDF, ngwĩciria NGCDF, ngwĩciria rĩu mwĩnayo. Ĩ, CDF nĩ gũka, no ũmenye CDF rĩ, O NGCDF nĩ ĩrahingirwo kana nĩ CDF ĩrahingirwo? CDF ĩrahingirwo, NGCDF ĩho na nĩyo mũgũthiĩ na mbere nayo. Tũgũthiĩ na mbere nayo. Okay. No ũmenye CDF rĩ, CDF ĩkoragwo ĩ ya gũthondeka maũndũ ma kũrĩa matũũra-inĩ. Nĩguo. No ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ndaugire nĩ atĩ tũtigwĩka mĩtaratara kana project cia CDF na njĩra ya kũhe ma contractors, tondũ kaũndũ kau ndakorwo ndakwĩra o ũguo tũrauga bũrũri wa Kenya contractors marekwo onao magĩe kaũndũ ga gwĩka. Ta rĩu ngĩthiĩ gwaka natharĩ ya wa mĩtaa, ingĩthiĩ njũke na mũndũ wa nakuu atĩ njĩkĩre ngathĩti-inĩ, ma contractor moke maumĩte Nairobi megũka, na no hegũkorwo mbeca ciumĩte kũndũ kũu cigũthiĩ kũndũ kũngĩ, tondũ mũndũ ũcio andũ nĩ waku. No rĩu CDF, na nĩ ndĩrerire andũ akwa mahakikice mbeca ciothe cia CDF, angorwo CDF yathiĩ kũrĩa Ndũndũ, andũ a Ndũndũ, kamĩtĩ ĩyo yethe andũ kũu, tondũ kũrĩ o andũ athomu mekĩte mawĩra mau mothe tũraria ũhoro wamo, mambe mandĩkwo arĩo. Koguo niĩ mbeca iria ciothe cigũka cia CDF, ciringi mirioni 135, ciothe cikũhũthĩrwo kũhe andũ a kũu mawĩra. Angorwo nĩ thukuru ĩrakwo, yakwo nĩ andũ a kũu. Angorwo nĩ health center tũra support, angorwo nĩ police station tũraka hau ũguo, mabundi nĩ maku, indo igũrwo locally kũu ũguo, iria ciothe cingĩoneka, tiga iria itangĩoneka. Angĩkorwo rĩngĩ nĩ no ĩkorwo na product imwe itangĩoneka kũu, icio nĩcio cingĩũka. No kĩndũ gĩothe gĩkuo kĩgũrwo kũndũ kũrĩkũ, nĩgetha twambe tũcokie mbeca icio kũndũ kũu, na wĩra ũcio tũhe andũ anake acio mawĩra. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Tũcokete rĩu gwetha ihonia iria ingĩ cia gwetha mawĩra na gũkũ nja, nĩgetha twethere anake twanya. Of course, among the things tũrarĩtie rĩ, nĩ kuga nĩ gũkuoywo no borithi mũgĩũka gũgĩkinya mweri wa 2, tũgwĩka atĩa? Hau kabere tũrathia ũkaigua andũ mauga mathiĩ kĩharo, mathiũrũka kũu, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wekwo atĩa, woywo. Kuoyetwo andũ angĩ makoerwo na kũu nja. Macio nĩ maũndũ marĩa tũrenda kwamba kũnyorotha. Angorwo nĩ jeci taguo, angorwo nĩ NYS the same thing, nĩgetha gũgakorwo kwĩna waragania wa kũheana twanya twa kũruta wĩra, nĩgetha anake aitũ maume kũrĩa macinani mone kũndũ gwa gũtwarwo. Haya, koguo wanjĩra nĩ mũgũcoka mbunge mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ kũrora ũhoro ũcio procurement, nĩ mũkũmĩrora? Ĩĩ. Nĩ mũkũrora ũhoro wa Procurement no twage kũrĩkia mũthenya wa kana, tondũ harĩa arĩ no ĩkirwo rĩngĩ amendments. Ona ti amendment, no gũcokia gũcoka rĩu nĩ yathiĩte ngwĩciria Ĩkagũa. Yathiĩte ti kũgwa yagũire, nĩ kwaga yagire kwa central tondũ no assented to, so ĩgĩcokio. Koguo yacokio, harĩa yakinyire rĩ, ndĩngĩahotire gũ proceed. Koguo rĩu no kũmĩoya tũmĩcokie draft rĩngĩ, yũke draft law, tondũ tũmĩ discuss, tũmĩke first Nĩ mũtaro ũrĩkũ ũngĩ wĩ priority kũrĩ Kenya Kwanza? Nĩ tũrenda kwamba kũhakikisha atĩrĩrĩ, Twĩna maũndũ maingĩ tũrenda gwĩka tondũ ta rĩu ũmenye bunge ya ikũmi na ĩmwe na bunge ya 12 ũmenye nĩ ciahetwo mendekithia nĩ Chief Justice kũrĩ President amĩbunje acibunje cierĩ ya 2012 ya 11 na 12 nĩ ũndũ wa kwaga gũkinya 2/3 majority, 2/3 gender. Rĩu ũcio nĩ ũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ tũikare thĩ twĩcirie atĩrĩrĩ, kĩhonia nĩ atĩa, tondũ tũtigũkĩenda na ithuĩ twĩkorere handũ tũrerwo ningĩ ona ithuĩ tũtirĩ tũrakinyia ikĩro icio. Mwagarĩte watho. Ĩĩ, nĩtwagararĩte watho. Koguo nĩtũrenda gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũkona, nĩ tũkona kĩhonia kĩa ũhoro ũyũ. Nĩ harĩ ũhoro wa dissemination ya information kana kũhe andũ ũhoro wĩgiĩ Hustler Fund, tondũ ndĩramenya maũndũ maingĩ nĩ mathiaga na nĩ ngwĩraga kaingĩ andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo, na nĩ njũĩ ndeto iria cikũrĩa nja, ndeto iria cikũrĩa nja cia Hustler Fund ti nginyu, andũ matirĩ maragĩa na gũkuũkĩrwo wega ũrĩa Hustler Fund ĩreka arĩa ĩraruta wĩra. Na tarĩu ndathiĩ ngona nginya andĩki a mohoro, tarĩu ndoka ngĩthomaga handũ ndona makiuga atĩ nĩ 8% per day. Ĩ no kuona rĩu na ĩyo nĩ site ona ndigũtinda ngiuga nĩ ĩrĩkũ, no nĩ site ya nyũmba ĩmwe ya mohoro, ona ti mohoro, andũ aya mandĩkaga andũ aya auditors, one of the audit firms mandĩkĩte hau, koguo na matirĩ na acio rĩu nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtuĩka atĩa matirĩ na information. Koguo information ĩyo rĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũmĩ disseminate ĩgĩe kũrĩa nja nĩgetha gũkorwo na ũhoro mwega wa andũ kũ understand nĩkĩ tũreka. Ndũĩ haha mũracoka kũrĩa Windsor? Tũracoka kũrĩa Windsor, tũgĩthiĩ tũgĩbanga tũmaũndũ tũu tũngĩ tũtigarĩte twa kĩama twa internal, nĩgetha tũgĩthiĩ recess rĩ tũthiĩ twĩbangĩte gũgoka wega mweri wa 2 kũingĩra bunge twenderee na gũthondeka mawatho. What is your take na rĩrĩ noguo andũ acio maraiga, acio the Cherera four no amamenyai, maraiga atĩ nĩ witch hunting? Bũrũri ũyũ rĩ nĩ witũ ithuothe, gũtirĩ mũndũ ũraria siasa ũtarĩ kuo hĩndĩ ya gĩthurano, gũtirĩ mũndũ ũtonire ũrĩa gwathiaga na mbere kũrĩa Bomas, gũtirĩ mũndũ ũtonire Cherera akiuma na hau thĩinĩ agoka after 30 minutes, after ndagĩka cigana ũna agatũthomera riboti nginya ndagĩka ya mũico. Tũgĩcoka ithuĩ tũikarĩte kũu tũkĩigua ningĩ me Serena, gũtirĩ mũndũ ũtonire magĩthiĩ Serena, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ona andũ arĩa marakararia nginya acio a opposition marauga atĩ nĩ witch hunt. Witch hunt ĩrĩkũ? Korwo nĩ witch hunt, Cherera nĩ angĩra resignire, angĩraikarire hau akĩna protection ya mũndũ ũcio baba wao na andũ arĩa angĩ. Korwo nĩ witch hunt etagwo atĩa? Nyang'aya rĩ nĩ angĩra resignire, angĩraugire eterere athikĩrĩrie tribunal, tribunal ĩthiĩ aheane ndeto ciake nĩgetha ona bũrũri ũmenye. Tondũ ũmenye mũndũ ũcio ndũngĩmwĩra agaikare tribunal-inĩ tondũ akiuga tribunal na ndakĩrĩ wĩra nĩ akĩresignire. Marauga atĩrĩrĩ, already it is the dice is cast, atĩ gũtirĩ no no marĩhagũrwo eventually. Atĩrĩrĩ, korwo die yarĩ cast ithuĩ tũtingĩathire gĩthurano. Ndũngiuga ũguo, ithuĩ korwo twaugaga atĩ the die yarĩ cast tũtingĩarũgamire gĩthurano, twĩciragia gĩthurano gwatuĩka already nĩ predetermined, ndagwĩ kũrĩa kĩrore yarika tũkĩrwo ũhoro wa deep state na system na maũndũ mangĩ maingĩ, na tũkerwo atĩ tũtingĩcinda thirikari. Koguo andũ nĩ matige kũhenania, na acio nĩo moĩ wega gũkĩra andũ arĩa angĩ atĩ gũtirĩ die cast na gũtirĩ ũndũ ũtangĩcenjia handũ ona angĩkorwo ũhoro wa marĩho. Atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa kĩngĩ kĩrorio rĩ, aya na mangĩehera rĩ na arĩa angĩ atatũ nĩ kũresign mararesign, gũkũ gũtarĩ na IEBC gũtikorwo na vacuum? Gũtikũgĩa vacuum tondũ nĩtũkũma replace, you know, bũrũri ũyũ rĩ, atĩ I mean God forbid, no korwo mangĩũkĩra mũthenya ũguo toguo mekire rĩ, korwo hĩndĩ ĩyo mathire ũguo nĩ gũthiĩ mathire makĩresign rĩ, bũrũri nĩ kũrũgama ũngĩarũgamire. Kendekĩria hau na ndigũkũria kĩũria kĩngĩ, mathaa maitũ nĩ mathira. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Gigi Kagombe nĩ ũndũ wa gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio. Tuma na mheshimiwa wa kũrĩa Gatũndũ South etagwo Gigi Kagombe, na hau nĩ twatiriha ndereti ĩyo itũ nake, no tũgũthiĩ na mbere na gũkũrehera ateti matiganĩte thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ na gĩkĩ gĩũkĩte. Njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩikaragĩrwo nĩ Kamau wa Kang'ethe, na ngwĩhoka nĩ wakena na ndaria ciũria iria wandũma gũkũ thĩinĩ wa studio ngũrie. Tũgĩcokereria tũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Alex Gathi, ũyũ nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩmi, tũthomithie ũhoro wa kũiga irio cia mahiũ ihinda rĩrĩ kũraura, nĩgetha hĩndĩ ya gũkoma, tondũ hĩndĩ ya kwaura mbura nĩ ĩkĩaga na gũkara, ũgakorwo atĩa, ũgakorwo wĩharĩrie atĩa na mahiũ maku magakorwo mahana atĩa. Tũgũcokereria gakaire gatarĩ kũraya.